Nyagwanga ekwaragia na andĩki a mohoro nja ya wabici yake akiuga atĩ nĩmegũtacũkia makinya marũmu ma watho he mũndũ o wothe ũgũkuruhanio na ũheani wa irio njũru. We have already seized the food that was claimed to be in bad. So the public health people, they are analyzing it. Once analyzing, which the government must in, I mean, will investigate. If we get those who are concerned, the law will take its own hand. Oho nĩaugĩte atĩ nĩmarathima irio icio kuona nĩkĩ kĩũru na thirikari nĩĩrũgamĩtie ũheani wa irio icio. So we are saying nobody should donate food without passing it to the committee so that they can see that food is good for human consumption. That's what we are saying. So from today ends, we stop that kind of behavior. Number two, the issue are Nĩongereire kuga atĩ thirikari nĩ ĩrahe andũ makĩria ma 366,000 mbeca cia ũteithio gũkũ gĩtarũ gĩa gatagatĩ, o mũndũ akĩamũkĩra ciringi 1,000 o wiki marĩ Kiambu, Murang'a, Kirinyaga, Nyeri na Nyandarua. Kutumia wale vulnerable groups katika kaunti zetu, na hiyo pesa inatumwa kila wiki, mtu kila ila anatumia vulnerable group 1000 na tayari tumeishatumia phases kama tatu. Tulituma tarehe 5, tarehe 12, tarehe 19 na leo, siku ya leo hao watapata hiyo pesa. Amwe a arĩa mamũkĩrĩte mbeca icio makiuga nĩ iramateithia na angĩ makendekithia andũ aingĩ makĩria onao maheo. Nĩ harĩ mbeca ndĩramũkĩra kũrĩ thirikari na nĩ nyamũkĩrĩte cia ciumia 3 na nĩ cindeithagia. Ndatwarire ta andũ 50 na twarĩ kamĩtĩ 20, ũguo tũngĩtwara 55 rĩ, kamĩtĩ ĩyo nĩwona nĩ andũ aingĩ mũno marĩ kuo, na nĩ andũ aingĩ still twatigire thĩinĩ wa itũra onao matarehota. Thirikari nĩ ĩrugũrĩtie mĩtaratara ĩngĩ ya kũrurumũra wonjoria hĩndĩ ĩno mĩtũrĩre ĩritũhĩire andũ aingĩ kumana na mũrimũ wa COVID-19. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Martin Mũnene.